Thengio muno makiria mururi wa Kameme TV ni ngukwirite ni ngukorwo ngicokereria na ngukorwo ngicokereria na ndereti ni thengio ni undu wa we wothe urathie na mbere na kunyandikira kuhitukira riboti iria twakorwo tukimurehera te mwe haha ya ngura wa Thika arauga ati Murang'a ni memenyerere matigathukie moto yao yume no wira tu na yuke no ngahiha tu yume no wira tu yuke no ngahiha tu akiama aronake arauga biũ thĩinĩ wa mũtambo mena mwaura wa Manchester na gathi wa koine wa Kamacharia urauga ati kwĩna nĩ wakania Mount Kenya haya ngukorwo ngithoma ndũmĩrĩri ĩyo thina mbere na gũtwandĩkĩra no nĩ ngũkwĩrĩte ngĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa coronavirus no ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe gĩthĩna na ũgakorwo ũkĩgiria andũ makorwo magĩka biacara ciao na thĩinĩ wa studio citũ ndirĩ waika thĩinĩ wa studio ndĩna mũthuri ti Michael Macharia karibu sana kuma kũrĩa gwa Sir Michael's Tour and Travel na mũno makĩria twĩ haha nĩgetha tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ coronavirus na ũrĩa inyuĩ ĩmwe affected ndaigua mũtirarĩa no tũkĩambĩrĩria mbogeithie mwĩroreri kamera mwĩrore ndakugeithia muno akigeithia jesi yako ya kule Gatuanyaga jesi yako ya Nduthi jesi ya Wananafu na jesi ya Kwale na kule alifanya hauli biashara ndamugeithia muno yes karibu sana thini wa studio cia Kameme TV twire ukoragwo ko na hihi twire uguo ndiraigua niguo atiri mutirathondeka mbeca Chitoko Michael Macharia wa Mwangi ndi muhuri biashara guku Nairobi rutaga na kambuni cia kurehe atari guku Kenya etagwo ate Sir Michael Safaris kambuni twi haha Nairobi ni turehaga atari guku Nairobi turehaga Nairobi guku mwena wa Kenya na kuruta Kenya tukamatwara na nja coronavirus is real but is a global problem toyo Kenya peke yake tondu ya affected mabũrũri mothe na hihi ukirigithania rĩngĩ kuma corona yoka thabarĩ nyingĩ cia ndege nĩ cirugamitio kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na maũndũ matiganĩte biacara yanyu thaa ici ihana atĩa tuge biashara corona ina impact nene muno mwena wa biashara na mwena wa ukui kana undu wa transport andu aria andu kuma bũrũri ũngĩ tũrĩ ũrĩa ũngĩ kuma ria kwaheirwo injections cia ndege na travel advisory cia ndege cikakorwo cigĩthita Kenya Airways nĩ koretwo ina thĩna ũcio wa gũtwara andũ China na kũruta China kũrehe mwena ũyũ tuge tũkũ affectwo indirectly tondu kana directly tondu Kenya nĩ matransportaga ma-exportaga indo kuma Kenya magatwara mwena wa China indo ta kahũa indo ta cai indo ta tena tukuria Kware na mwena wa China tukwĩraga indo tukarehe mwena ũyũ na muno tuimportaga indo ta manufactured equipment indo ta clothing indo ta electronics tukigira mwena wa China there has been a lot of na challenges nyingi muno tuko na movement so ni tura expect kuna challenge yene muno mwena witu muno watu wa tourism tuko tuna thina muno tondu ndege citihota guthii mwena uria tutahota gutwara andu aitu on Kato Kenya Association of Travel Agents ni mara reported makauga kuna 10% drop ya ticket icirendio and is a ripple effect tondu globally he body itagwo global aviation body ino itumitaga IATA kana International Air Transport Association ne mara predict mara project in 2020 ne gukorwo na about globally to gukorwo tukiluza la industry ya tourism ne kuruza around 3 trillion Africa ika 4 billion and now gra kumalia kai ya ruga medio for like 2 weeks ago no actually it's 3 or 4 weeks 2 weeks may get ma lose 8 million and now we're talking about 4 weeks so we're talking about 16 to 18 million so it's a ripple effect and gonna affect the economy organization wa bũrũri witu so it's really hard na Michael ungirora thini wa especially ni turaingira thini wa thigũkũ cia Easter na maũndũ marĩa mangĩ hihi kwanyu kũrĩ na andũ marabukĩte ndege makauga atĩ turenda gũthiĩ bũrũri mũna turenda gũthiĩ gwĩka ABCD andũ ta acio wao uhana atĩa kana cira wao mũraũtua atĩa mũrapush mũndũ kana kũrathiĩ atĩa nĩgetha andũ othe matigĩrĩre nĩ maiganĩra doge push muno tata travel agent ri our main issue koragwo ni kwa device client itu ule kwagereire na repercussions ya movement ne tukoretwo twakoretwo na booking nyingi muno all over na to get to net level so about 60% of cancellations whereby twa book it ndege tukabuku meka but now we are refunding the client back tondu matirenda guthii kukeria matirenda guthii mwena ucio so issue effect icio kikugo ciho na inyuĩ kũringana mũra expect nĩ corona ĩno rĩ nĩ ũrona ta mabũrũri mareka ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha makorwo makĩhũrana nao inyuĩ mwĩta wana biashara nĩ mũraiganĩra na ũrĩa mabũrũri mareka especially nginya Kenya nĩ mũrona biashara yanyu ta gũcoka soon
Reke tuge nĩ mũtino mũru na mũtino happened kuma January kuma China mathie New Year tondũ macelebrataga New Year mweri wa January na kejuge ne turona mabũrũri marageria ona China ndona mũthĩ makugĩte by the end of this month makorwo mame contain reke tuge China marahikĩte biũ no nĩ macokete gũcoka mahingũrĩte some of the cities and some of the manufacturers no andũ matirĩ marahiũkia gwĩtĩkĩra go travel toka mwana bũrũri turona some measures ciratekwo na nĩ turona bũrũri mũthĩ ndona akiona mũno ũrĩa wakĩrĩ wa Mbagathi na Kenyatta nĩ mageria gũ set up na nĩ marageria ku discourage gukorwo na congregation nene kana gukorwo meeting cia conferences na andũ marĩ manaja gũkũ Kenya those are measures that are taken but jugire nati is a global problem. Sawa thank you mũno makĩria na nĩ ũndũ wa gũgĩtũtarĩria mwena ũcio tũkwenda no tweka wega nĩ gũkĩmenya harĩa mũrũgamĩrĩire inyuĩ mwĩta wana biashara na ndeto ĩyo ningĩ wewe mbeũ njĩthĩ mũno makĩria kũrĩa Gatuanyaga nĩ njũĩ ayuthi no marakĩmũrĩka arĩa mokire na gũkũ Nairobi nĩgetha makorwo makĩmahe advice mamere marenda atia Gatuanyaga ũtongoria waku uhana atia thaa ici? Utongoria Gatuanyaga wĩ salama ti mũru mũno no nĩ wĩceke no njuge tuna new governor Dr. Nyoro na ngĩmwelcome mũno mwena wa utongoria wa Kiambu na tuna hope mũno nake tondũ Gatuanyaga njuge nĩ tũkorwo tũna thĩna mũingĩ mũno wa mwena barabara na service njuge Kiambu ina 60 wards na all those wards ũngĩona 59 of them ũngĩthiĩ kwao nĩ ũkuona kwĩna development but Gatuanyaga has already been excluded nĩ gũthiĩ kuona gũtirĩ mabarabara nĩ gũthiĩ kuona gũtirĩ service ya thibitarĩ na kĩ ayuthi tu matirahio nginya kuheo mawĩra ona ũkona magĩthomete ona mawĩra marĩa basics makuma na county matiraheo njuge ũndũ ũmwe twekĩte mũno wale mwega Kiambu warĩ harĩa tuonire mũndũ ũgwĩtwo Gakuyu Gakuyu nĩ ũmwe witũ wa Gatuanyaga na tũkĩona nĩ etĩkĩra kũrũgama nĩgetha anyitane na andũ aya makĩte marehe maendeleo mwena wa gwitũ no tũkĩmuonaga na makĩnyitana na he really supported United for Kiambu but no njende kũhoya bwana Nyoro kana the governor itu Nyoro ũrĩa ũkĩrĩ ho thaa ici tondũ mbere maragĩtwĩraga ũtikĩrĩ na ũrĩa ũrakĩrĩ ho ndakĩiguaga rĩu nĩo meho thaa ici na tũrakĩmuonaga Gakuyu na tũkĩũria kĩrutire wĩra mũnene no wagĩthi kũrĩa kwao na tũkĩmuonaga mũno TV-inĩ na maũndũ-inĩ mao no wagĩthi kũrĩa mũciĩ-inĩ rĩ gũtirĩ development tũragĩkĩmũhoya nake tondũ ũguo nĩ ndonire nĩ yacainire ya kũheana 60 kilometers per every ward for 60 wards cia Kiambu na tũrakĩmuona mĩena ĩrĩa ĩngĩ nĩ yambĩrĩirio expectaga kana woni witũ warĩ tondũ makĩra mũthuri ũyũ rĩ onake akĩmũnyitĩrĩre harĩa at least kĩambia mũno ũrĩa witũ nĩguo nĩguo tũrenda tũkona mũno ũrĩa wakomo tũkona thĩna mũno wa barabara andũ maima kũrĩa Ndarugũ magathiĩ all the way 18 kilometers na ma connect na Garissa road ma connect mũno wa Thika and there's a way we can connect no tũhote connect kuma Gĩthima andũ maima komo makagera Gĩthima makaimera kũrĩa kwa Jomo kana makaimera na Kang'oki kĩguo kwĩna faida tu mũno very important kũrĩa Gatuanyaga witũ na tũrahoya mũno bona governor acirore kwĩna barabara kuma harĩa Mũgũga gũthiĩ othe wĩ Mũnyũ gũthiĩ Gĩthima gũthiĩ nginya Komo na kwĩna bara ya kuma Gĩthima connect nginya Landress through kwa Jomo na kwĩna Gĩthima connect through mwena wa kũndũ gwĩtwo Kang'oki mangĩhota gũtũhingũrĩra barabara icio rĩ jeshi kana aikaria kũrĩa rĩ nĩmakũhingũra actually Thika nĩ yagũ nĩ off road congestion no Gatuanyaga nĩ yagũ nĩ off road congestion ya Thika kĩguo ona kũngĩthondekwo barabara challenge tũkona yo nene mũno nĩ barabara tũheo maĩ matheru ma kũnyua na maĩ ma irrigation no tũteithĩke thaa ici nĩ tũronire nĩ kũrahorerire thutha wa ndagĩtarĩ Nyoro gũgĩkorwo nĩwe governor wanyu hihi nĩ ũrona ũtongoria wothe in general wa Kiambu nĩ ũrakuruhania especially inyuĩ mwĩta mbeũ njĩthĩ njuge mũthenya mwega wonekaga rũcinĩ na so far thikũ cia koretwo eho nĩ tũragĩbomu kĩrĩa committee ya development na tũrona tũreheire county ward ward admin Madam Zipi nĩ twakĩra na admin ũngĩ mbere tũkĩona impact like tuge nĩ tũra expect na more hope na nĩ tũrona mũndũ witũ MCA witũ Mwaura Kahĩra mũrata wakwa mũno nĩ tũra expect manyitana bwana Nyoro maũndũ makwagĩra ta rĩrĩ no ũndũ ũmwe twĩna challenge ĩmwe nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũraikaria Gatuanyaga rĩ nĩ tuonete tũkanogio nĩ ũtongoria ũkoretwo wĩho nĩ gũkorwo tũtakuona maendeleo na nĩ twathire 2017 gũthurana nĩ twamwire gũthura mbeũ njĩthĩ tweherie andũ aya akũrũ no tondũ matũnogetie tũtirĩ tuonete nao no challenge ĩmwe twĩnayo rĩ andũ atũgeria kweheria rĩ ũmũthĩ ũyũ nĩo tũrona ũmũthĩ ũyũ governor nĩ warahũthĩra niĩ no njuge ũndũ ũmwe no twende mũno wendo njĩthĩ twathurire rĩ
o MCO witũ no kwa nĩ mbeũ njĩthĩ anyitirĩrwo na bwana governor arute andũ na mbeũ njĩthĩ andũ aya tweheririe rĩ mambe mehere mambe tũkĩruta wĩra na tũkĩrĩkia hihi tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ mũno makĩria kũrĩa kwanyu thĩna wao mũnene ũkoragwo arĩ kĩ ũnyui wa njohi ũhoro wĩgiĩ kĩ nĩkĩ matigĩtie nĩgetha mũndũ akorwo akĩhũnia we mwene atĩ wainũka nawe waumagara ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkũringĩra ngari kana gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrũgamia gwĩtia stage reke njuge mbeũ njĩthĩ ya kũndũ gwitũ nĩ aggressive mũno tũmanĩgie kũrĩtio kũu nĩ aggressive mũno but challenge makoragwo nayo nĩ kwaga facility na kwaga gũsupportwo tondũ gũkorwo tarĩu thaa ici nĩ kũrenjwo mahiga kũndũ kũrĩa na ũngĩrora andũ othe mandĩkĩtwo nĩ kanjũ kana kũrogota access na kĩ othe tia kũndũ kũu na twĩna andũ aitũ othomu ũngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ũngĩrora na mwena ũngĩ tũ project tũkorwo tũgĩkwo mbeũ njĩthĩ ndĩrahiũkio na ndĩronio harĩa yagĩrĩire okorwo nĩ ũhoro okorwo imwana citũ ciakĩrĩkia thukuru kana kĩ gũtirĩ handũ marerwo makinyũkie harĩa hangĩ okorwo nĩ kũnyitĩrĩrwo kana kĩ hatirĩ hau nĩho challenge itũ ĩkoretwo ĩ nene mũno no twende onokorwo nĩyo development fund na kĩ at least ikio mwena na ikundi mwana citũ cibange magerie gwĩbanga na gũsource public fund nĩgetha mahote gwĩteithĩrĩria kũiyũkĩria nĩ andũ aruti wĩra mũno makwenda mũndũ kumonania kabara ũgũkorwo akĩbateithia ona mahinda maitũ nĩ gũthirĩrĩkĩra marathirĩrĩkĩra gũkũ gwa television ya Kameme TV hihi tũkĩrĩkĩrĩria ũngĩra andũ a kũrĩa kwanyu atĩa akũrĩa Gatuenyaga nyino njende ndĩmere karĩ kũrĩa Gatuenyaga no ndĩmũgeithie mũno njuge wĩna ihĩndĩ arathũgũna nĩ mwega ũkĩrora wikarĩte ũguo etereire nyama atĩ auga atĩ wĩna ihĩndĩ arathũgũna nĩ mwega mũno ũkĩrora wikarĩte ũguo etereire nyama tondũ mũthenya nĩ ũgũkinya nake Ngai nĩ akũigua mahoya maitũ na tũkũhota kũiganania kĩrĩkanĩro gitũ haya thengio mũno makĩria Michael Macharia kuma kũrĩa gwa Sir Michael's Tour and Safaris nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku thĩinĩ wa television ya Kameme TV na wagĩcoka kũrĩa ũkĩmageithia mũno makĩria ngũmageithia mũno mbeũ njĩthĩ ĩyo ya kuma kũrĩa Gatuenyaga nĩ ngwĩtwo hanini itanathiĩ nĩ ngwĩtwo ngeithie kana etagwo Nyaga Francis Nyaga ndakũgeithia mũno Nyaga okay thengio rĩa kĩgeithĩka mũhoro wa Manchester thengio nĩ ũndũ wa riboti yaku na ngatho kũrĩa inyuothe mwakorwo mũkĩnyandĩkĩra ũhoro wegemaine ndona debate ya kũrĩa Murang'a nĩyo yakorwo ĩkĩhiũhia ciande hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwaura arauga atĩ Murang'a no wĩra tu ũmũthĩ no haro tu Wairia atige kũhũthĩra gĩthũri nĩ mũtongoria thengio nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na thengio nĩ ũndũ wa inyuothe mwakorwo mũkĩnyandĩkĩra ngatho cia mwanya mũno makĩria gũkũ studio kũrĩ arĩa othe matũma mũbango ũyũ ũkinyanĩre tukamacokeria ngatho matongoretio nĩ Kabraki na timu yake yothe nawe mwĩroreri wewe wa bata mũno makĩria tondũ we watũma tũkorwo twĩ haha ũtangĩtwĩroreire ndiũĩ tũngĩrerorerwo no gĩa na ũtukũ mwega Ngai wa muoyo akwende na akũrathime tũgacemania mũthenya wa rũciũ arĩ mũthenya wa Saturday niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.